Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩyo
mationia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoinĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ na mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno,
na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na nĩndĩretĩkia Ngai atũhotithia wona twagĩa na marudio kuma thaa 2 nginya thaa 4, ndagĩka 5 cia kwĩharĩrĩria, nĩtũrĩkoragwo na mahoya, na no tũrĩthiaga na mbere na mahoya kuma thaa 4 Ngai etĩkĩria, na ũndũ ũcio wakorwo wĩ mwagĩrĩru, tũgathiĩ thaa 1:30 kana mathaa 2 harĩa Ngai egũtũhotithia. Na nĩgetha wĩra ũrĩa wĩ pending ũgerie gũthirathira, rĩu no nginya tũrute nginya overtime. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe, nĩnjũĩ nĩtuma nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na no tuma nawe ũhoro-inĩ wa gũcokera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere. Ũguo mathaa matirĩhĩtũkaga ũhoro wa marudio, nĩ thaa 2 nginya thaa 4, thaa 4 nginya thaa iria Ngai egũtwĩtĩkĩria. Korwo nĩ ithaa 1:30, korwo nĩ mathaa 2, tũgathoma kiugo kĩa Ngai. Nĩcio tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio, namo mathaa ma rũcinĩ Ngai witũ atũhotithia tũgathiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, nĩgetha tũrĩkie mabuku maya merĩ, na wona twamarĩkia Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩngĩ rĩrĩa njũĩ rĩna ũrutani ũkuĩte ngoro yaku, meciria maku, ona mwĩrĩ waku, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ũtũhete rĩera rĩrĩ, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ũtũthondekeire platform ĩno, na reke tũmĩhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũhoya mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũũraga muoyo, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũreke njĩtĩkĩrĩke gĩthaa-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku, mathaa-inĩ maya nĩ mathaa maku, na tondũ nĩ kĩgongona gĩaku Jehova, na tũrageria gwetha o wagĩrĩru, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra tu gũtũhe bĩba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetia hinya na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe ũgũthura na arĩa ũkwamũra, na arĩa ũkwĩhokera programu ĩno, arĩa ũkwĩhokera ũtungata ũyũ wa kuma thaa 4, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũgwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ hamwe nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na
mathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Mombire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mathaa rĩngĩ nĩ mathiaga ũguo magacenjia hanini na nĩ megũcenjia rĩu. Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithia na Ngai agĩkorwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Tũrĩambagĩrĩria repeat ĩrĩa ambagĩrĩria thaa 2 na thĩinĩ wa repeat ĩyo ĩgekĩrwo nginya thaa 4 nĩ ũndũ wa andũ arĩa matangĩhota gũkinyĩria thaa 4 tondũ andũ maũndũ nĩ matiganĩte. Na niĩ Ngai etĩkĩria ngaingĩra live kuma thaa 4 gũthiĩ na mbere. Ngai atwĩtĩkĩria ithaa rĩmwe nĩ wega, Ngai atwĩtĩkĩria ithaa rĩmwe na nuthu nĩ wega, Ngai atũhe mathaa merĩ no wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ nĩ hĩndĩ tũrebanga na maũndũ matiganĩte, ũguo na mathaa no tũkũgeria kũbanga maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai na twarĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, twarie igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Na ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe mweke ũyũ, na niĩ Ngai akahe mweke ũyũ, na tũgakorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ngetĩkia ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩega mũno tondũ tũmaũndũ tũingĩ nĩ tũhĩtũku rĩu mũndũ ahurũkĩte ũguo, arĩa tũratwara na mathaa rĩu ũgĩciria gũkoma, na ũgĩciria mĩnoga ĩrĩa watinda nayo, na ũgĩciria harakati-inĩ iria wĩ thĩinĩ wacio. Ũguo mathaa maya nĩ mega mena mwene,
na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotithia. Na wĩra ũthiaga ũgĩcenjagia na tondũ no gwetha tũretha wagĩrĩru, na harĩa ngũthomera kiugo gĩkĩ gĩthire kĩrĩke maũndũ mothe nĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũhoe mathaa maya Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre kwĩra ũcio ũngĩ. Na mathaa ma mahoya ma hwaĩ-inĩ repeat ĩrĩa ambagĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4. Kuma thaa 4 nĩ life. Ngai atũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio, na nĩtũthomete kũguũrĩrio mũno na tũkohĩga harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie. Tũtingiuga tũtirĩ ũndũ tũĩ. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ ũndũ tũĩ. Na mũthamaki ũrĩa twaragĩrĩria nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũthamaki ũyũ rĩ, nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ mũthamaki mwene hinya, na nĩ mũthamaki mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, na ndikwenda twambe tũcoke na thutha. Ngwenda tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 19, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, tondũ nĩtũthomete ũhoro ũyũ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite, nĩtũrĩthiaga tũgĩcokaga na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18. Tũkũrĩkĩrĩria kũguũrĩrio 18 o ũndũ ũmwe tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, tondũ nĩ harĩ na maũndũ meho matiringanĩte, no nĩtũkũmanyitithania kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, kana makorwo nĩ maringanĩte kũringana na ũrĩa ũũgĩ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai gĩgũtũtwarithia. Ũguo tũrĩkanĩire ũguo rĩ, ndũngĩigua thĩna tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, na harĩa tũtigarĩrĩire nĩ hanini mũno, na nĩtũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, ngwenda tũhingũrĩrwo kũguũrĩrio 19 na thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Na Ngai tondũ twaingĩra chapter-inĩ njerũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũreke tũnyite kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na Ngai kĩgongona kĩa ma, njĩhokere mĩoyo ĩno, na nĩ ngũtigĩrĩra wĩra nĩ warutĩka. Nĩ thengiũ nĩ kũhe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrutani ũyũ wa kũguũrĩrio haha tũkinyĩte nĩwe. Ũrutani wa Jeremia harĩa tũkinyĩte nĩwe. Nĩtũgereire rũgendo-inĩ rũritũ mabuku-inĩ maya merĩ, nĩtuonete maũndũ matiganĩte mabuku-inĩ maya merĩ. Ũguo wĩ Ngai, tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ ya 19, kũguũrĩrio 19, nĩ mũrango ũngĩ wa hingũra wa 19. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ngwambĩrĩria na gũthoma kamũra-inĩ ga 16. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũtaũku, ĩtĩkĩra gũtũhe ũguũrio, tondũ nĩ gũteithĩka tũrateithĩka kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngwenda twambĩrĩrie kũguũrĩrio 19 twĩ kamũra-inĩ ka mbere, no nĩ ngwenda twambe tũgĩe na reference ĩmwe tu ya raini ya 16, ũhoro wa mũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũrĩa atariĩ na ũrĩa aroka na ũrĩa hana. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 16 karoiga atĩrĩrĩ, atĩ na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Na nguo yake na kĩero gĩake
ena ritwa andikitwo atiri muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Gitumi kiria gitumite ngorwo ngithura mathaa maya muno na ngamenda muno tondu nimo ahoi mihianano bakoragwo magithagathaga kuingira tufuri-ini. Nimo ahoi mihianano makoo makiingira nyumba-ini ciao cia uhoi wa mihianano, na ithuĩ nĩ hindi tukoragwo tukirikiriria wira witu. Uguo wira uria twaruta ukoragwo uteremetwo gũgĩkĩa. Ngai nĩ agũteithie na akuhe ũgĩ umenye twĩ mbara-ini, na nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra ti ihinda rĩa gũkoma, ona ti ihinda rĩa kũrĩa ũkahũna. Nĩ ndakwĩrire ciugo icio. Ona ti ihinda rĩa kũnyua kanyotoka, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa akorwo rĩaga thani 3 cia mũcere ugarũrĩre ũkarĩa 1.5. Ngĩkwĩra akorwo rĩaga cabaci 4 cenjia mũrũ wa ithe witũ ũkarĩa 2. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo ukomaga mathaa 5 garũrĩra ũkome 2.5. Niki tondu hinya wotorania ukuonekana nĩ kwĩrutanĩria gwitũ muthenya na ũtukũ. Hinya wa kuguranĩrio na ũgĩ wa ũguũrio ukuonekana kwĩrutanĩria-inĩ gwitũ na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩonekaga ũtukũ na nĩonekaga mũthenya, na ndonekaga Sunday tu rĩrĩa andũ marĩ kanitha-inĩ, ndonekaga o rĩrĩa andũ marĩ mandry prayers-inĩ, onekaga nginya ihinda ta rĩrĩ ukirĩte ũtarĩ ũndũ ũreciria na ũtarĩ ũndũ ũreka, na ndinoiga ndũreciria, ũtarĩ ũndũ ũrakũgia mũno, ũhurũkĩte ihinda rĩrĩ ũratarania niho kiugo kĩa Ngai gĩkũingĩrĩra wega, na niho ũtorania wa Ngai witũ ũkuonekana wega. Turarĩrĩria ũhoro wao, turarĩrĩria ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Naguo rutani ũyũ umĩte kũ? Urutani ũyũ umĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio kwa Johana, no nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa heirwo nĩ Ngai. Tuwetaga wa Johana tondu niwe werirwo andika maundu maria matari hindi matagakinya na maundu maria matari hindi matakaguranĩrio. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha na Ngai witũ aroturirikana muno. Johana akirwo andika na akĩoya kĩandĩki, no horo wa kwandĩka kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ, nigetha ũhoro ũyũ tũkinyĩrĩre angĩkorwo ithuĩ nĩ ũragĩa mbara na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno angĩkorwo nĩ ũratũgereria ruo-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno angĩkorwo nĩ ũratũgereria rejection-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ na Ngai ũyũ agatũhotanĩra ũrenda kũnjĩra mwandĩki agereire thĩna-inĩ ũhana atĩa? Githĩ tũtiĩrirwo nĩ kiugo atĩ rĩũmba rĩtihanaine na mũrĩũmbi, na rĩũmba ti inene kũrĩ mũrĩũmbi? Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Gĩkĩ nĩ kiugo haleluya kĩrĩa ũrĩa ũroka. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩrĩa ũrĩa twetereire muthamaki wa athamaki egũkandĩkĩtwo nguo-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Na egũka andĩkĩtwo kĩero-inĩ gĩake, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tũrĩ haha nĩ tondũ wa muthamaki ũyũ wa athamaki na mwathani wa athani. Na rĩtwa rĩrĩ rĩroka rĩandĩkĩtwo kũ? Nguo-inĩ ciake, nguo-inĩ yake na kĩero gĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ, menyai rĩera nĩ rĩgarũrũku, menyai weather nĩ cenjetie, menyai muonere wa maũndũ na mũiguĩra wa maũndũ nĩ ũcenjetie. Reke ngwĩre, Saitani nĩ atakĩte mĩĩrĩ ya andũ a Ngai. Saitani nĩ ohete matũ ma andũ a Ngai. Saitani nĩ ohete maitho ma andũ a Ngai.
tutirona ta kuri undu ungikika, tutiroigua ta kuri undu twagirirwo ni kuigua. Mwathani arotuiguirira tha. Matu maitu ni mohe ni mucukani, maitho maitu ni mohe ni mucukani, nĩmĩ citũ nĩ njohe ni mucukani. Gutire ihinda matuhuhu marekereirio ta ihinda riri, na matuhuhu marekereirio ni muthamaki wa nduma, na marekereirio kugerera thimu-ini ici, marekereirio kugerera mitandao-ini, na ni mwandu wothe maratengerera kuona, ni mwandu wothe maratengerera kuigua, na ni mwandu wothe maratengerera kwenda. Platform ya Saitani ya riera riri no kuongerereka irongerereka, no kuneneha iraneneha. Thiku ici muthuri ahitania na mutumia ndarathie gwa cifu, arathie online. Mutumia ahitania na muthuri ndarathie kuri nyina kana aria mamurugamireirio hiki, aratengera platform-ini ino akijeka akiuga akijeka. Ona tutirathie makanitha-ini kuhoya Ngai atuhe ugi, turatengera platform-ini. Warakario ni mundu, platform ino tamenya ona ugiukira rucini ukira gonyitite thimu ugu ukenda kumenya platform iro igatia. Nirutite wira mwega na ikaruta wira moru, no hari thiri magwenda gukuhe na hari ndu magwenda gukwira. Uru no muingi uri uthagathagitwo ni Saitani. Bara ni nyingi iri ithagathagitwo ni mucukani, tondu Saitani ni aramenya mwene thi mwene iguru, tondu tiwe Saitani ahenanagia niwe mwene thi, hakuhi guka na nguo yake iroka yandikitwo, kiero giake kiroka gikiandike muthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Tureke twambe tutige gwiciria uhoro wa athani athi, nyambe nguingirie thiini wa thiini ya kiroho hanini. Mwathani uyu wa athani ri, athani aya ni ariku? No wathaga riua, no wathaga mbura, no wathaga njata cia matu-ini. Bwana asifiwe sana. No uyu wathaga heni, no uyu wathaga huho, no uyu utumagwo athia karekereria muthiro wa mai. Mwathani uyu turaria uhoro wake ri, niwe mwathani wa araika a Ngai, na niwe nginya araika a Ngai mainamagirira. No ririkane kiugo-ini o giki kia Johana ni twathomire Johana thutha wa wira muritu na ruo rurionete maundu maria thomete, akienda kuinamirira muraika wa Ngai amuturirie ndu. Muraika wa Ngai akimwira asa tiga gwika uguo, ni tondu nie ndiri ndungata tawe Jesu Kristo. Okorwo nduroyo menye muthi ni mwathani nginya wa araika aria mari iguru, ni munene mwathani wa athani, ti guku thi tu nginya kuria matu-ini. Muraika uyu wira gwa kinyukia rungu wa Jesu Kristo, rungu rwa utorania wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Muraika uyu wira gwa rekereria ngwa karekereria, uyu wathaga ngwa na mundu ugiathaga ngwa ariu na riithe witu ri, ni thamaki uriku atangitoria wa muhuro wa riua. Mundu wina kihoti gia gwatha huho ri, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ri, niki atangihota gwatha thino na iguru.
no uri oroka ri ni munene gukira nginya athania matuini na gitiini gia ithe aikarite guoko-ini kuria kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiwi kana nituratorana na ndiwi kana nituranyitanira. Athamaki athiri tukimoi na maritwa, athani athiri tukimoi na maritwa, na athani athiri nigukuhe andu eri. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita. Ũmwe nĩ Saitani na mũthamaki mũndũ. Mũthamaki mũndũ. Hallelujah. Nginya Saitani ũcio wĩ thĩ rĩ, ũyũ tuaga thĩ ĩno nĩ yake rĩ, no ũyũ henagia andũ mamũturĩrie andũ mamũgoce rĩ, uyu uroka ndikitwo ritwa riri ri ndamuturiirie ndu. Na Saitani ni okite na wara wa kumuonia uria thii yake na uria manyumba memega make na uria mutongu. Saitani ahenagia andu no tonga ati unginduriria ndu ugoce ucio ni thamaki. Maundu maya mothe ni ngukunengera ucio ni Saitani. Uguo munene wa nene uyu uroka muthamaki wa thamaki na mwathani wa athani eiguru ria ndamathia. Nginya nathani ria marathana thi mari uthamaki-ini wa nduma. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo ari iguru riao. Mundu ni akinenehaga na agagituika muthamaki. No Saitani ndari uthamaki aheanaga. Haha onyite muno. Uthamaki uheanagwo ni Ngai. Muthamaki muru ni athuragwo ni andu. Uthamaki muru worotagwo ni andu. Na ni kuri uthamaki uria Ngai aheanaga. Athani yothe ri kiugo kia Ngai kiroiga. Kiugo kia Ngai kiroiga. Ni mwathani wa athani, ni muthamaki wa athamaki. Either muthamaki uria thuritwo ni Ngai na muthamaki uria thuritwo ni andu. Na kaingi muthamaki wa guthurwo ni andu akoragwo ari wa kunyarira andu. Ngai ni atuteithie ariu na ari aithe witu. Ngai ni atukure gutukura fiu. Uguo nikio ndirenda tuthie na mbere no rutani uyu. Tutikae kuhingiriria muno uhoro wa kuguririo. Tondu ndiretekia Ngai. Ifuku riria ringi tukuingira thiini wa ri toto kunyitaniria rimwe. Wona twarikia Jeremia na twarikia kuguria tikiria ndenda tuthome ibuku rimwe rucini na hwaini nigetha tugerie gutengatengera. Uguo turari na twi haha ni undu wa muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Jesu munene wa nene. Hallelujah. Ngai witu aromurathima. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kuguririo 19 laini ya mbere. Thutha wa maundu macio ndacokire kuigua mugambo ta mugambo munene wa kirindi kiingi kuu iguru. Bwana asifiwe sana. Ukiuga haleluya. Haleluya yugagwo ni gikeno kana ni maithori. Haleluya yugagwo ni gikeno. Na kaingi kanitha-ini ni tukiraga andu yugagwo ni aria moi ma na aria moi kuria moimite na kuria marorete. Na haleluya ri ni thiomi cia iguru. Litwa labi ni thiri ya iguru ya mundu ratauko no ena kinyururi. Na nikio kuona mundu gwitwo Judasi ahuthirire litwa labi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni tugutaukwo ni uhoro wa maritwa
na nĩ harĩ na marĩtwa marĩa Ngai egũtwĩhokera gũkorwo tũgĩthoma na tũkĩmataũkwo ũhoro wamo na tũmenye gĩtũmi kĩamo. Na nĩ ngũririkana ũhoro ũcio Ngai nĩ awarĩtie mũno matũ-inĩ makwa na ngakenera Ngai mũno, tondũ andũ aingĩ mahũthagĩra marĩtwa matekũmenya marĩtwa macio nĩ marĩkũ na matariĩ atĩa. Na he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ itheru. Mũndũ ũcio arĩ roho-inĩ mũno. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa marĩtwa ngona aingĩ nĩ twĩkoraga tũkĩingĩra marĩtwa-inĩ matagĩrĩire no nĩ kwaga kũmenya. No rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Rĩtwa haleluya na rĩtwa Rabbi ndakwĩra nĩ thiomi. No haleluya nĩ thiomagwo igũrũ. Rabbi nĩ gwetagwo nĩ mũndũ ũranyũrũria mũthamaki mũnene wa nene, na nĩrĩo rĩahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ thutha wa maũndũ macio ndacokire kũigua ta mũgambo mũnene wa kĩrĩndĩ kĩingĩ igũrũ ũkiuga haleluya. Na haleluya ĩno nĩ ya kĩgũthũko. Kila mmoja wetu aseme haleluya. Haleluya. Ona wetandĩka haleluya hana capital letter na wĩkĩre kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhotani ũrĩa twaragia ũhoro waguo nĩ ũrĩkũ? Ũtorania ũrĩa twaragia ũhoro waguo nĩ ũrĩkũ? Gĩkeno gĩa ũtorania nĩ kĩĩ? Ni haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya ni thiomi ciotorania. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Tandĩka rĩtwa haleluya na capital letter na wĩkĩre kĩgũthũko. Nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ thiomi cia kuga twĩ njĩra-inĩ ya gũtoranĩrio nĩ Ngai. Na tareke ndĩmwĩre rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha kũhotanĩrwo kwa mũtiũĩ, na nĩkĩo mũrona ũhatĩrĩirie ũguo. Andũ magĩetha kanitha mekwetha na toci mũthenya. Ona cenjia marĩtwa, ona metai community, ona wĩtei sako, ona wĩtei ũrĩa mũkũwĩta, shida ni yenu, kanisa ni kanisa. Na rĩtwa rĩrĩ rĩtigũcenjeria thĩ to rĩticenjetio igũrũ. Thĩ yarĩcenjia nĩ thĩ kũninwo nĩ rĩtwa rĩrĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nginya ona nĩ ũrĩroragwo kana passport yaku ĩna kara. Tau yakwa tondũ hũrĩtwo mbica na kara passport nĩ ndĩraririkana. Ũgakorwo wone ko hana gũthiĩ kuga church ũkagirio gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ tiri ihinda rĩa kanitha gũtorio okorwo ndũrataũkwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mwene kanitha kũrũĩrĩra kanitha. Ũramakio nĩkĩ? Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mwene kanitha kuonania nĩwe nekuo. Mwenye nyumba yuko, mwenye nyumba yuko. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgũthagũtha mũrango kwa mũndũ ũgĩciria mwene ndarĩ kuo, wonere mũthuri wa hingũra mũrango na akorore, unajua hii nyumba liko na mwenyewe. Nĩ mũgũthagũthĩte mũrango kĩinde mũririkani. No mwene kanitha ekuo. Rĩtwa rĩrĩ mũrenda gũcenjia rĩna mĩaka 100,000, 100,000, mĩaka 100. Thĩ nĩ kũinamanio, mũrainamanio nĩ mwene inyuĩ. Nakĩo mwathani wa athani nĩ harĩirie mũno kũmuonia we nĩwe kĩongo gĩa kanitha. Ũguo mwene wĩra ekuo, tiga kũmaka. Thiĩ mũikare thĩ mũgerie gũcenjia na mũcenjie na mũcenjie biũ. Na mũgerie nginya na kũinamania. Haleluya. O ũguo kiugo gĩkĩ gĩtakũraga, noguo rĩtwa rĩu kanitha rĩtagakũra. O ũguo kiugo gĩkĩ gĩtathiraga fashion, noguo mwene kanitha atagathira fashion. Na rĩu nĩ mũkũmenya nĩ mũndũrũme. Na nĩ wega ndĩmwĩre tondũ rĩrĩ andũ a Ngai ingĩkĩaga kũmwĩra rĩ thakame ĩngĩitĩka matihio-inĩ rĩ, ĩngĩitĩka ũru-inĩ rĩ,
ya guitĩka matihio-inĩ rĩ ĩkoragwo ya gũkũra tondũ nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. No ya guitĩka andũ makĩhatĩrĩrio na makĩũragwo rĩ nĩ ya mwene nduma. Ngai arotũteithia mũno. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ũguo rĩ nĩ tũkuga haleluya tondũ mwene kũrũĩrĩra kanitha nĩ ekũrũĩrĩra. Mwene tareke ngwĩre haha ũnyite mũno ithuĩ nĩ ithuĩ akwarĩrĩria kanitha. Ũyũ awarĩrĩirie tene mĩaka 1000 mĩthiru na agĩita thakame. Ũyũ ndaroka kwarĩrĩria. No compromise. Na this time loud aroka untouchable. Ndarahutĩka. Bwana asifiwe sana. No ritho rĩothe nĩ rĩkona mwathani na riuge ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndaroka kũmũthaitha inyuĩ ainamania a kiugo. Aroke mwene mũciĩ aragĩtigĩra nĩkĩ? Na aretigĩra ki? Na aretigĩra u? Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Mwene mũciĩ aroka agĩtigagĩra u? Mwene mũciĩ aroka agĩtigagĩra u? Ta njĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũiga haleluya andũ a Ngai. Haya. Tathikĩrĩria igue nĩkĩ gĩatũma tuge haleluya thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19. Ũhonokio na riri na ũhoti no ciao nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aroka kũhonokia kĩ? Arĩa kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndona tũrĩ o hamwe. Hallelujah. Ũhonokio na riri na ũhoti. Haha ũnyite wega. Ũhonokio na tareke ngwĩre ti thĩ yoka kũhonokio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ tondũ nĩo manyarirĩte kanitha. Ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo ũhonokio na riri na ũhoti nĩ cia Ngai witũ rĩ ũramakio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na matua moyo rĩ marĩa atuĩte rĩ this time loud ndoka kũhingũra andũ maitho. Amen. This time loud ndoka kũriũkia arĩa makuĩte. This time loud ndoka kũhunjĩria kĩrĩndĩ na mahe mĩgate. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amu matua make no mama na no ma kĩhoto, amu nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ. Ti ũrathũkia, ũrathũkagia. Nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũcio ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake, na nĩamũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake. Ndiũĩ kana we no wĩĩte ndungata. Tamaka ndũkaigue hinya kwĩĩta ndungata. Na ndũkaigue thĩna kwĩĩta ndungata. Nĩwe ũroka kũrĩhĩrio thakame ĩno. Nĩwe ũroka kũrĩhĩrio ũru ũyũ. Tareke ngwĩre ũmaraya ũhũrĩtwo wa mwĩrĩ ũgatiganwo na wa mwĩrĩ ũkaingĩra ũmaraya-inĩ wa meciria. Roho ũyũ nĩ ũtambĩte mũno. Andũ makĩrĩa na makĩnyua meciria mao marĩ o ũmaraya-inĩ. Ngoro ciao irĩ o ũmaraya-inĩ. Na tondũ nĩ roho ũhurunjĩtwo nĩ mũndũ mũkoyo Babylon. Gũcokerere haha hanini. Babyloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Amen. Tondũ nĩ ũingĩrĩte mũno thĩinĩ wa meciria. Na Ngai ũyũ nĩ atua matua ma gũka kũhonokia
andũ ake arĩa marĩ thĩ, tondũ thĩ nĩ ĩrathũkagio nĩ mũmaraya ũyũ, na nĩ aitithĩtie thakame. Ta wĩcirie ũhoro wa mũka wa Ahab, etagwo atĩa mũka wa Ahab? Ta wĩcirie ũhoro wa kũguũrĩrio Jezebeli, ũrĩa tũthomete ũhoro wake, ũrĩa ũikarĩire kĩgongona-inĩ, na ũrĩa roho wake ũrahũthĩka. Ũguo rĩ, kĩgongona nĩ gĩitĩte thakame. Waganu wa gũita thakame nĩ mũingĩ, waganu wa ũmaraya nĩ mũingĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia na ũtaragarũrũka. Ũigue na ũnyite. Ũguo ihinda rĩa kũrĩhĩria ũrĩa ũrathũkia thĩ nĩ ikinyu. Mwene kanitha nĩ ekũrũĩrĩra kanitha, nĩ ekũrũĩrĩra kanitha na andũ arĩa amũre, na andũ arĩa athingu, na andũ arĩa ahoreri. Mathayo yugaga gũkenarĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkenarĩ nĩ arĩa ateithũrani. Gũkenarĩ, taingĩra thĩinĩ wa Mathayo 5. Mathayo 5 yugaga atĩrĩrĩ, nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ. Nĩ ũrutani wa Jesu Kristo. Na arĩkia gũikara thĩ, arutwo ake magĩũka kũrĩ we. Ithe tiguo kiugo kĩroiga. Agĩtumũra kanua akĩmaruta akiuga atĩrĩ, hĩndĩ yaku nĩ yakinya ya gũkenio. Gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ wao. Bwana asifiwe sana. Gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo na kana nĩ tũranyitanĩra. Reke tũigue raini ya kana. Gũkenarĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Ihinda rĩa kanitha kũninĩrwo kĩeha rĩ, ariũ na aithe aitũ na rĩkorwo mwataũkwo. Mũtingĩtigĩra maũndũ marĩa marekwo ma kũguoyohia mũndũ. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kũninĩrwo kĩeha rĩa kuhĩrĩria rĩ, ũramakio nĩkĩ? Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na nĩkĩ mũtaranjĩra ndĩcimati andũ a Ngai? Inyuĩ na inyuĩ marĩngĩ mũmakagiai. Mwana ndageria kũmũtherera mahaha, no mũtiraria. Hallelujah. Gũkenarĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkenarĩ nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha, nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ikinyie nĩ mwene rĩo. Kanitha ũhotanĩrwo. Ndũkone kanitha ũkĩnyarirwo nĩ thĩ na ũkĩnyarirwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wĩcirie atĩ mwene guo etoro, mwene mũciĩ wĩcirie etoro. Mwene mũciĩ ndarĩ toro. Ũguo nĩguo ndĩrenda kũmwacua. Ũguo ona muona maũndũ maingĩ marĩa mũrona, ona mwaigua maũndũ maingĩ marĩa mũraigua, tigai kũmaka. Mwene nyũmba ekuo. Mwene kanitha ekuo. Mwene ũhoti ekuo. Na nĩ ihinda rĩrĩkũ? Gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ wao. Haha ndũngĩaga. Ũhoro-inĩ wa gũkena he handũ ũtangĩaga. Gũkenarĩ nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha, nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. Gũkenarĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. No haha reke ngwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.
Oi. Ici ngoro nĩ ititikithĩtio maũndũ maingĩ moru nĩ ngoma. Ici ngoro nĩ ciĩcirĩtie ũru. Ici ngoro nĩ ituanĩire cira. Na nĩ ũĩ he rwĩmbo tũinaga ĩ, na no nyende tũrũine nawe ĩ. He ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ, mũikare mwĩkũraine. Ta thikĩria kĩbungo kĩ haha ũnjĩre ũrĩa wĩciragia ũhoro wakĩo. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, mainamanie wĩra wa Ngai, macambithie rĩtwa rĩrĩ, na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ, mũikare mwĩkũraine. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ, mũikare mwĩkũraine. Ihinda nĩ ikinyu atĩrĩrĩ, Saitani akerwo nĩ eyũmbe, mũrĩ moria na andũ ake, merorere gatũrũme, ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ, mũikare mwĩkũraine. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyita harĩa tũrĩ, arĩa mateciragia ũru ngoro. Andũ ti atuanĩri cira. Inũi ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro wĩna honokio othe. Nũi wĩna athuri othe na atumia othe, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro ariũ na ithe witũ. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro mũthenya na ũtukũ. Onorora mũndũ ũguo ũkamũmena na maitho, na ũkamwĩciria ũru. Macio nĩ mehia. Ũrerwo gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Reke tũthome rĩrĩ. Ũndũ ũngĩ wĩ haha ũigue ndũrĩ ho. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ateithũrani, nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Inũi ũhoro wa gũteithũra nĩ wagĩte thĩinĩ witũ. Ta ingĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku. Mũciĩ waku kwĩ mbara ũteithũranagwo nũ? Andũ nĩ gũkena makenaga gwaku kwĩ mbara, nigetha mũtigane na mũthuri ũcio waku, mũtigane na mũtumia ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũteithũra ndũrĩ thĩinĩ wa andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria umĩte moko-inĩ ma mũthuri ũcio waku, na ũkarora ũguo ũkamenya no ũyũ akenaga, ũyũ endaga ndigane na mũthuri wakwa, na we ndaratigana na wake. Ũyũ endaga ndigane na mũtumia wakwa, na we ena wake. Kwagĩa mbara
ukaigua kio na no nyonaga handu hau to hega no ni ugukiumiriria tu mwari wa ithe witu yumiririe tondu ya gwithurira ndiri gorwe. Bwana asifiwe sana. Tondu andu ti ateithurani, andu matuikite ahurithania na makagia na uru wa ngoro na mageciria uru ngoro. Alafu ndukoria wagaga kwendeka niki? Wagaga kwendeka tondu wa uru wa ngoro. Tareke ni ngukwira undu. Mundu wi meciria mathuku he daimono ithatu imumaga thutha. Nimagwo thutha ni daimono imwe itagwo Jabaro. Yumagia riri wa Ngai na thiini. Na yumagia riri wa Ngai na thiini no na guku nja nirageria gwikira smile no mundu ucio ndari smile. Na tondu na thiini gutironeka roho cio wa Jabaro wa kumia ni daimono cia kumia na ni cituraga weru citura ciomitie maweru na nikio thio gakora kundu kumwe kwina nginya miatuka ungiingira ni roho cio ukoragwo kuu ukoragwo hana uguo na ni roho kuonagia we waria wahuna ni uguo nikio kuona ona roho uyu muri wakorire Jesu Kristo weru-ini kima we ubatie ni uri andu amakuiraga muno we moiga ndongehota kuringa ciema na matiwi we niwe muri wa Ngai no uhote gutua nginya na ihiga riri mugate ni roho wa weru ugeragia kuingiria mundu kindu na thiini nigetha ukunyuagira na thiini na roho uyu niguo ukaga ugakuniaria mwiri waku wi mundu rume kana wi mutumia na niguo koragwo na hinya wa gutuma nginya spiritual husband na spiritual wife. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno. Roho ciongi wa uru wa gwiciria uru ngoro ni roho utaukikaga mundu akiaria mundu akiuga. Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Ciongi ni tukwaria hindi iyo ingi. Andu ni matuiki ateithurani. Gutiri na ateithurani nginya kanitha-ini wa Ngai. Teke tuthomera-ini ya 10 uigue. Gukenari ni aria manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Andu aria othe manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu uthamaki wa iguru ni wanyu. Uthamaki wa iguru ni witu. Ni kuri andu mahurithanitio ni maroho maya. Ni kuri andu makoretwo matakitwo ni maspirit maya magwiciria uru ngoro. No mundu wothe uguteithurite mundu wothe ugutigithukanetie mundu mothe witigithukanetie no horo wa gwiciria uru ngoro ni akona Ngai. Na aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni makona Ngai ni undu muhuthu. Ni ugereire mbara-ini nyingi ni ugereire ruo-ini runene no ni hiuhaga kwaria ni roho we thiini waku uhiuhaga kwaria na ukahiuha kuga. Na ningĩ utuma wone ona mundu no ukore arikeire mahoya-ini no ndari na riri wa Ngai. Hana utukufu wa Mungu. Tondu daimono ino itagwo Jabaro yumagia na thiini. Bwana asifiwe. Na ni daimono ya weru. Na ni igayaga wira wa ndamathia. Ngai aroguteithia ndukanatakwo ni daimono ino. Tondu ni ugwati. Tuma haha gukenari ni aria matari na mwigatho ni gukorwo thamaki wa iguru ni wao. Gukenari ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha. Ihinda ria kuninirwo kieha nirio riri. Tiga gwiciria ati ni hindi kwarura. Tiga gwiciria ati ni hindi andu mathinekanio mathira. Tiga gwiciria meciria macio. Tondu mabururi mothe ni mekungana na moigi uria tekuinamirira watho uria tukuga makigaruraga mathani ma Ngai. Undu ucio niguo tigarite ario na ithe witu. Nawe wawona tiga kuinaina.
etikira atiriri muthuri mwene mucie kuo uramakio niki ino ni thi isirire mweneo kawariganirwo ni ngerekano iria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai anaheana ati ni kwari mundu wari na mugunda wi kundu kuraihu muno agiikia ngombo na agiikia ruti wira mugunda-ini ucio na mugunda ucio makioirigira wega na makihanda ngano na magika maundu maria mangi no riri mwene mugunda agituma muriu na waria marutaga wira thiini wa mugunda mona muriu makiuga uria ri niwe ugatuika mugai wa mugunda uyu uria tugwika ni atia ni kumunyita tumurage tumwike uru nigetha ndakanatuike mugai. Mwathani Ngai witu arogocwo thi iguciragira uru tondu Saitani aharurukio thi ahandire turu atuhandire ta waru na ta tuboga na andu tukimera na makiria. Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuteithie na Ngai witu atuhonokanie. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Matua maria Ngai atuite ni atuite. Matua make ni mama na ni makihoto. Bwana asifiwe sana. Tiga kumakio ni maundu maria andu aria mari thi mareka. Makio ni mwene kanitha aroiga ate. Aroiga gukenari ni aria horeri na aria mateciragia uru ngoro ati nake ona mirurungano ya andu akiambata kirima-ini ageikara thi ho agitumura kanua akiruta andu horo akimera gukenari. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai tiga komaka. Ndihange kwira tiga komaka. Ni kanitha uri icireirwo thi ng'ima ti guku tu Kenya ona to bururi ucio wanyu ni thi yothe. Ni hindi mekumenya mwene nyumba ekuo riu renda ngwire ati ungi. Mwathani arogocwo ndugitikie Ngai utigane na thina. Itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia ona ndenda mahikahike moko. Haleluya. Ni ari kuonagia maundu mega. Haleluya. Mahikahike moko na matengatengere mathie mageke uru mamenye atiriri maga kwirira muthuri mwene kanitha ekuo, muthuri mwene mucie na mwene ciana ekuo, nekuruwirirwo thingu wake na utheru wake, ekuruwirira kiugo giki giake tondu ahuthagira maundu mama na makihoto. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana andu wa Ngai ati amu matua make thiini wa kuguririo 19 laini ya keri. Amu matua make no mama na no makihoto. Amu ni atwiriire mumaraya ucio munene urathukagia thi na umaraya wake na ni amurihiirie thakame ya ndungata ciake. Tutiratungata tuhunikio ndakwa witikire gwitwo ndungata ni ukurihirio nduini uria urona ugagutura undu rero no kaigua ruo. Uyu niwe Ngai Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Magicoka makiuga atiraini ya gatatu magicoka makiuga atiri ria keri atiri haleluya. Nayo ndogo yake igitura oya bataga nginya tene na tene. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini ya kana tondu ni handu hangenagia muno na ningenagira Ngai muno ona riria nguthoma kuguririo tiri ibuku ringenagia tari ningenaga muno ritumaga nyone iguru uria ritarie na uria rihana. Haleluya. Nao athuri aria 24 ona ciumbe inya iria i muoyo makiguithia thi magithathaia Ngai uria utuire aikarire giti gia uthamaki makiuga ameni haleluya.
Riu haha ri athuri andu matitiganaga na nyamu ici inya. Nĩ tũgwĩciria ũndũ ũngĩ. Ngai ũtũhe ũguũrio na akũhe ũguũrio, na no nyende kũigua kuma kũrĩ wĩciragia atĩa ũhoro wa nyamũ ici inya. Athuri abo tigane nao tondũ nĩ athuri. Ona komiti ya kanitha ndĩgĩthondekagwo na andũ 24 makĩgerekania na ya igũrũ. No ĩno komiti ya thĩ rĩ, ti ũndũ ũmwe na ya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kana ndũrĩ wamenya komiti ĩthuragwo andũ 24 nĩkĩ? Nĩ kĩringithanio na ya igũrũ. Nakuo kũu igũrũ, nakuo kũu gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki, gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, gocai Ngai witũ, inyuĩ ndungata ciake ciothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa thĩ, no kĩoima tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24 athuri arĩa na ciũmbe ici inya i muoyo magĩturumithia ũthiũ wao thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũgambo ũkiuma tũnua-inĩ twao atĩ gocai Ngai, gocai Ngai, gocai Ngai witũ, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Gocai Ngai witũ, inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Hallelujah. Turerwo tugoce Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona wona kanitha wathario marĩtwa, tukerwo tugoce Ngai. Ona wona kanitha wathinĩkanio, tukerwo tugoce Ngai. Ona wona kanitha warĩrĩrwo, tukerwo tugoce Ngai. Na mũgambo ũcio umĩte kũrĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, na makoiga, inyuothe, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mwĩtigĩrĩte arĩa, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Mũgambo ũcio ũkĩrekererio thĩ. Nĩ ithuĩ twĩnaguo, nĩ ithuĩ twĩna ũhoti. Ndũkamakio nĩ tũmaũndũ tũrĩa andũ mareka, nĩ ũrathi ũrahinga. Ũrenda andũ mage kũhingia ũrathi nĩkĩ? Nĩkĩ ũratangĩka? Hetwo ihinda rĩa gũkũmĩrĩria we wamũrĩtwo. Hetwo ihinda rĩa gũgwĩkĩra hinya we ũthurĩtwo. Bwana asifiwe sana. Hetwo ihinda rĩa gũkũmĩrĩria we. Tondũ ihinda rĩ tũrabatara kũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩkĩrane hinya. Tiga kũmakio nĩ moko marĩa megũthiĩ gwĩkĩra X harĩ church. Tiga kũmakio nĩ moko marĩa megũthiĩ gũkũra ibao na marĩa megũthiĩ gũcenjia document na masaini mamĩandĩke community. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ moko marĩa mekwandĩka macenjie maathani 10 ma Ngai na ciathĩ cia Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ amacenjetie thabatũ ya Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ amanyararithĩtie uge wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtegũcenjia. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtekũgarũrũka. No nĩ ihinda rĩa kũmũgoca. Tondũ ihinda ritũ rĩa gũcanjamũka kũrĩhĩrio kũrĩ mũndũ mũka ũrĩa mũmaraya, Babuloni ũrĩa mũnene wa maraya, nyina wa maraya,
nyina wa maundu momaramari ma bururi. Na nĩ waiguire nginya thamaki othe athĩ nĩ mahũrĩte maraya nake. Ũguo thamaki othe athĩ mena ngwatanĩro na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo athamaki othe athĩ mena ngwatanĩro na hinya wa thĩ ĩno. Na nĩkĩo ũyũ aretwo mwathani wa athani, na roka rĩtwa rĩake rĩandĩkĩtwo nguo-inĩ na kĩero-inĩ gĩake. Tondũ mwathani wa thĩ wa nduma nĩ athĩte athamaki a thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Tondũ mwathani wa athani rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkĩtie kwandĩkwo nguo-inĩ yake, rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkĩtie kwandĩkwo kĩero-inĩ gĩake. Ũguo tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragarũra ciathĩ na mahinda. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragarũra ũhoro. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragarũra mĩkĩre ya maũndũ ya kiugo kĩa Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka ũramakio nĩkĩ. Tukĩrĩ rũgendo-inĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Mwathani Ngai witũ aromũririkana. Mwathani Ngai witũ aromũhotanĩra na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ihinda inyinyi mũno tũhetwo, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, ti ihinda rĩa gũkoma. Ti ihinda rĩa gũkoma ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua ũkehũnĩrĩria ũkahũna. No nĩ ihinda rĩa kũhingia kiugo gĩkĩ, atĩ nakuo kũu igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, gocai Ngai witũ. Gocai Ngai witũ, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Tũgũkinyia hau. Ngai witũ aromũrathima. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwetĩkĩra twambĩrĩrie wĩra ũyũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 nginya thaa 5:30, na kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩrĩkoragwo arĩ repeat, na kũngĩhotekeka ĩgacokerwo ũhoro wa kũguũrĩrio nĩgetha tũkaririkanania maũndũ maingĩ kana ũrĩa Roho wa Ngai egũgĩtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngamwĩra nĩ ngatho mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu mwathani witũ atũhe. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũthomithagia maũndũ marĩa arenda tũmenye. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtwĩkagĩra meciria ma ũmĩrĩru, ngoro cia ũmĩrĩru, mĩĩrĩ ĩna ũmĩrĩru, mĩĩkĩre ya maũndũ ĩna ũmĩrĩru, tondũ ihinda rĩu nĩ rĩa kũmanĩrĩria ngoro. Na ithuĩ tũmĩrĩrie mũno tũrute andũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo, Petro ambirwo ainie. Bwana asifiwe sana. Ndedo akenyita. Mathayo ahũrirwo, momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Wĩharĩrie tũrute andũ na tũmĩrĩrie mũno, tũmere njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ngai ũyũ aromũrathima na Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa mathaa maya watwĩhokera. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũnjĩhokeire. Ũyũ twambĩrĩirie na ndungata ici thaa 4 nginya mathaa maya, kana nginya mathaa marĩa ũrĩtwĩhokagĩra. Tũtikuga nĩ thaa 6 kana nĩ thaa 5:30, no tũrĩingĩraga thaa 4. Na tondũ wĩ Ngai, reke twarie mũgambo waku, reke twarie kiugo gĩaku, reke tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya. Arutwo aku momĩrĩirie mũno nĩgetha marute andũ,
njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria tũthome kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti kawaida, nĩ hinya na ũnene waku. Rĩu tũgĩtigana na ndungata ici, tuohithanie na kiugo gĩkĩ, tuohithanie na wendo wa magegania, no tuohithanie na wendo wa matu-inĩ. Ngwatanĩro ya thĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ĩgwatĩirwo nĩ mwene nduma, twĩrirĩria ngwatanĩro yaku ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩgũcenjia kana ĩkũgarũrũka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũrĩ nao, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa twanyitanĩra nao. Na nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa ũrĩa tũgũthoma kiugo gĩaku mathaa maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Na kwa hinya wa Ngai na kuohoti wa Ngai, Ngai angĩjĩhokera kũhota gũkĩra nyingĩre thaa 11 ũkũnyona haha. Na ingĩigua nĩ ndaheo toro nĩ mwene kũheana toro, ndũkanduagĩre, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ, Jesu aromũtũria, Jesu aromũririkana na mwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mũnyitagĩrĩra ngoro ĩno yakwa na mahoya, inyuĩ mũnyitagĩrĩra ũtungata ũyũ wakwa na mahoya, Ngai amũrathimage mũno. Nĩ mũtuĩkĩte ũteithio mũnene wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ mũtũmĩte hinya wa Ngai wonekane, na mũgatũma kiugo kĩa Ngai andũ makĩrirĩrie na kĩhunje thĩ yothe. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Na inyuĩ andũ arĩa mũrahunjia online a kĩgongona gĩkĩ, mũtikorwo nĩ hinya, mũtikage thayũ, na Ngai witũ nĩ ekũmũtongoria na Ngai amũhotanĩre na mwĩke maũndũ mothe. Ndamũhoera ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, na ndũkarie mũno, ndũkaingĩrwo nĩ roho ũcio wa Jabal, ndũkae kũmio kana kũnyuo ũtegũtaũkwo. Ngai witũ arogũteithia na akũhotanĩre. Ngai aromũhingũrĩra njĩra, na Ngai arotũma mwĩtĩkĩrĩke nĩ rĩera rĩrĩ, nĩgetha tũmbanĩre mbere ĩno ya baba atũhete, tũmiumĩrie, tũgũtigĩra nĩyo imĩra. Ngai amũrathime. No tũrĩ na mahoya Monday prayers mweri 3, na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ ũrutaga sadaka yaku ũkenete, wĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku ũkenete, Ngai akũrathime. Wĩ ũhũthagĩra paybill number ĩno ya 41981 ya Theophilus Church, Ngai akũrathime. Wĩ ũhũthagĩra namba ciakwa, Ngai akũrathime. We ũtũmagĩra account number ũgatũmĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, Ngai akũrathime. God bless you. Bye bye. Twaranĩrie gũgĩthera. God bless you. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana
macoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petũro mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba